muherega wa sena kana warume kuko komena yutuo no ni tuya tibibie ngona ba mbaigiro bokoko nani makahona kuko patana kumenyerera biroyo wewe no mwega patani utona kiro obuzyo kiro no motoka no kituro ne goto shindano ne na duda duba no horo no kulikana kidogo cha onda kitali na moyo homiki hameike amwere kwa manete kuko tayari sura hundewe katia kuko na huje tokino hutie hali aho tokina koroni hutie leo tokina koroni ga hita igo tokina koroni do hine lido ote hakoma kutali na waje tuko kangaire ono tahutetie modole modo maugire tele twagire leo kegwa kwa no woki mwetu na kwa nekona oh what amati tugudio kahora na leo ni molito na tolia ike mutukirerie tu tupereke maneno hivi I promise you at the end of the day manato lituka complete tolia tu iduothe na tugudio tono waranete otara shume no na gashuma augo mutu na kenora gori oki koguri na kuna hanga problem mugatukireria na mukanga gutekera kyoto kemwe guturulia idua te mukaona go mundu na wira wake na tukagithio kahora rucio ruruki no gukagira nike ndamura doctrine ne tofauti kirage kia bata thaici ne twambe tugucia ndo kwa Ngai doctrine sikiri au ndo male higa naguo kabeli brokota tunainya ne kwenda mundu athomere Genesis chapter 34 goya mundu mwetu athomere todo tikuthoma itange thoma no ningi matuko toro mega na ni wega mundu agathi ugagetikira todo ni oru gotua ni kwega gutari kwega matuko toro mega magukirora nyamwino utuko no ne joy kwina andu makiri na hinya ucio matithitio ni Ngai. Genesis chapter 34 kwenda tobia verse 1 nigatha jarie ciugo ndeka 45 nginya 37 hau ugo Ngai akindeithia kuma ndeka 24 kuma ndeka 44 nginya 37 ugo gukorwo ngiriki na ikikara muno ndeka 43 atiriri muthenya umwe anonye ndo ikara the pastor to tuguthika rugendo nawe ikara thire uthome uri hau kora hazakoto ni Kesha na jugire dikora mundu wagwe atiriri muthenya umwe dina mwari wa Jakubu na Lea niathire gucerera airetu a Kanani rira Shekemu muru wa Hamori tareke tombe tunyite kile hau andu Ngai niathire gucerera airetu a Kanani ni acio ndiwenia nduri hindu gicerera airetu kokongo cerera igana Daina mwari wa Jakubu na Lea ni anyitwo ni roho wa gucerera airetu ti kwa muiritu athie na muiritu ndari na ritwa nowe ni aretwo Daina we na ritwa no kuria thie gutiramenyeka ogo no gwo roho ria witagwo roho wa guthie na gucoka to and fro ministry ene huduma njomuno okage na huduma ya guthie na goka na wori uko kuona tumia ariko umumiri to mwana mwato kanyanya ko kali wathie kukumira kabetaro mere yake ariko asiaki ariko batina baretwa ogo ni kugatini tuli na destination tuli na destiny you ona wewe ene tuli wathiko wawira kabetaro mere yake wawira ngo kuona gathuri tuinia na kinyame shimeke yone ya haha hari athuri ari amauriraga no do ya thiko ona kutuka msako ni anyita mutaruge kinjimune ni mugo mundu ni aretho ginya gatagatithio mundu mugima kinya gutagatithio ni mundu ta direction to taruge kwa kwani koyo diko sincere ni kya gucoka wa bere bicho muthe should produce Travaita onisoni should produce Pastor Nicky nino rajiti no kia kiwani yeni no horo akoje na timonene to ko kaje kora guobe ona nikanye kenyeka ne moindiku hata nimekuta watu wao hapa nje unajua niko wapi no kikekora toi kuria wathi na toi wathi kuona
ituri ogona yanyu oyo itotu ona yanyu no ko mutikira mokoro matatu ini matatu ni ile bafa ha bere urugaga Nairobi Thika na rokoga ruti number 45 okukora ruti kiginya Nairobi 237 modwa kiona 237 inamenya hiyo ni bao ya Nairobi ni kule bao ya Murang'a kwe bao ya Nyeri kwe bao ya Naikuru gari baadhi cionthe ona ni na hindari kana kanini todo mpaka twakinya Machako baadhi haha bere rufau ni gukwira ino ni ya Thubiri ino ni ya Naikuru ino ni ya Moro ino ni gukinya na Moro ino ni gukinya oko leo bawe kiori dioraga practical oi gwatene mate bao ona tigotete kunyuguta negari eigererwo bao yandikitwo girigiri karao nyahururu Thubiri mucoke mathaa macio gukora gutira andu marathinjireo na bao ni tigirire andu acio nĩ maroka maingĩrĩte ngari cia Naikuru hau nĩho maugagira meranaga na ngina mũndũ witũ nĩtũteire mba no ndũrĩa mwega nĩ kũgarũra wega wa matatũ nĩ haha na nĩ wega andũ aitũ gũcanũka no atiga mũndũ mũkĩgu inya ndĩige matatũ haha ngĩigĩra no maũguo nĩgetha thake takuĩte gwĩkagwo ũguo akaigĩrwo rũngĩ nyerĩ ithakahuno kaheti nyerĩ kaheti na ithakahuno era kunyere kwĩ maũndũ maingĩ mũno rĩu gwĩka kaheti kũngĩ ithakahuno na kana ni aigũra na makauga tũngĩarĩ tinda hau na mathia makĩumanaga wamokire kĩongora rũkorwo kũgera nĩ ndĩrĩ banga cenjio ũkĩandiria hau ĩkĩkĩrĩra andũ a Thubiri no ũrathiĩ Thubiri na riũa ũguo nĩguo mũndũ ekaga ũngĩona ũndũ ndũragũteithia cenjia narua amina cenjia ũndũ ũcio narua ona no wage gũcenjia ũndũ ũrĩa ũreka haca cenjia mwĩkĩre yenda ini rĩrwĩmbo hĩndĩ ĩmwe ngĩingĩra ini-inĩ na ndemo-inĩ mũno nĩ nyinĩte kaseti nyanya no rĩu ndathiĩ kũina aini arĩa mena marĩtwa ũini-inĩ magoka makangunĩka ngĩmenya ũrĩa ngwĩka na niĩ kwĩgũrũkia twathiaga kũina hakaingĩra mũirĩtu wĩtagwo Karo akaina nimeangaziwa andũ makauga magakena ma Johnny akaingĩra kauga ngoro yakwa nĩyenda Jesu andũ makauga Johnny akaingĩra mamwambithirie Jesu maike ai nipo kana mbona kitu tu ndo ramena ati Satan kuwa na ndio ni mbona tekia ndio tekia ni kwa kagigade leo ya kama siwagira hapo ni koro ni kinyo kina tekia maguru tamagane mako jarobi ndio mako jarobi na ndio ikao bro witagai asetia mwikire Oye, otro muno. Waiya magoro na leke na meko nyega marongi. Kotine mudu na weko. Na makai mobio niko nai. Na nikiru kiria kweka. nikiria matangi hota muino retainaga hau mbere na thutha uyu. agatumirwo na mbirathi tukanetikira guthinikana acha tukanetikira na guthinikana no riu Daina ni aremirwo ni kuga bao yake irathi ongikaga kurora unlimitedly wirutage na mundu mara mothe wonaga mi the fan wa football na hii ngai yake hesiana ciendete mubira. I'm telling you something. Atore mahonithagia mubira ene reputation wendete Arsenal, Chelsea, what Manchester adosion ene reputation tone ciandu maikara gogo ona thuria ya maikaya makera kochi achoka na kila hauka mushamani ukanarwo makana nona mundu wa bakana baina ya nogiri yo mututoa ona ko kifao kia rugamio ugu ukona namba nyanya karoli kandikite rent kuma noko no kio reko ugu hagu
anaitwa Matuindi. Matuindi number 23. Ndio raikira. Na hatino doke. Ni maramenya oria ni ano. Kugo utoria mara kama tinani na muvira. No gucenjia. Mokera a new energy. Dero ni muvira ora thino wa Africa ndirakoma. Kinyanga kinyira hando karia. Gabo magiri ni makohoya. Imagine. Ni kinya te kuhoya Ngai teithie timu ino tondu uritha Yesu kadari gutira kule kana ki. You know, sometimes fun ukipika funny, yani fanatical. Ni kora kinya no rwe bara itali fata. Tonto kinya tatu kinu tukira na bisho mudhe acha ndio tukuhikisha. No kabeti. Mundu na kesha. No kabeti. Utoya uzoka monosio. Tondu hapo kulikina thaicyo taro rajareria. Na arajira atiriri. Arajira atiriri. Nindiraikiririe kiroho. Mufira-ini. Titiagira kuikiria maguta ma bisho. Mufira-ini ucio. Twahotanirwo no ndo maguta. Tigu tunarona kimwiri. Nayo goka kiroho. No ria kuri ni atiriri. Wirutage no ndu wothe wonaga. Ati kinya ndore matengeraga. He haria makinyaga gatigira ore megutwarite. Ni kuri meta preseters. Tengera kilomita inyokonera. Nigetha tigire. No Dina. Dina direction. Dina is missing something. The way Ngai ministry yesho na si haha. Amen. Hatikage ministry Dina direction. Hatikage ministry Dina mundu ke support ni romo wanyu oro ne hinya. Amen. Tondu kuero ke aumere tukuga na kufuto afuto. Wani kuli chumine tumirane. Mukira jage keke kya wai ni wai na puine. May God give you the strength. Amen. Strength of direction. To kare magana tane pao. A koloni are joy. Kana we ditiji tari adi please. To ga di ado bi. Nenda tegera ga twedu kuru. Na ndo mwe karo kana kau hanini. Kau to ga kikire gatari kega. He mwana ke to mana ke no ni athoire. Muno na ni anjitaga ihenya. Ya marathon. Ya cross country. Ni amenete be muno akomenya oguo. Hata gitumi. Ona dipini ona baba yo dini kimasharia menene ni. Neka gwangu wei are kia thukuru tondu ale kirie mbere ni amekaga cio ni oka mahenya ma thukuru ena nguo cia mucii. No nda gutengerera thaini. Riu ndu yatika thukuru ni ndagetigwo. Thitini riu ndiracinda. Tora njidani ya kiumerire. Okage na nguo cia mucii agatengerera nja o an intimidate. Na kaji jeja. Na kona ni nimemshinda nikiwa nje. Na bado nyomweli. Tokero no mwalimu tuti mahenya ma cross country ni gutwikiria gicagi ni moyo mau. Ni gutwikiria haha mugerera wa ng'ombe, mumirera wa mbori, ndio cio ndarugo. Murikere isajao, mumirera karimoni, munyite njiraga tondu mugacoka. Kibwana kiria giki. Ni ndiare thini wa Reed Park. Andu ametagwo Reed Park. Ore andu matengera kama thie meigite tukundi. Heri gakundi kare kare mbere no to bago gathimira. Nigana matore na Germany this sukari machine sukari wothe. Tucoke ru ucoke ro na sprint ya kibure. Eure gari Reed Park kare akembere ri. Niko turarumirira to tiwe ruti. Reed Park kimundu kiria gigiuka gikingira. No keingira kiraria ndo njira yako ndo gutagorori undu. Na tuko kurathinyo. Nekenturumirire boyo. Neketure. Nagoro babire kokira thigini thoko nikire ihenya kimundu kiu na nikire amagucia. Na munyo wanje kugucira ebere no anjia guthi. Neketurumirire muthuri ucio. Tugikaria rais ni torire ginya kirigia kiare thukuru. Macokire. Okay, direction, you will be spiritually raped. I say you will be spiritually raped. You will be spiritually abused. Tondu Daina alikuwa na yetu wa borori. Daramenyeke kwa nyina wao. Kana kwa haruse, kana kwa ngedo, kana kwa gacabi, kana kwa wangoi. Toe kaine ginya neibe. Eko, arona ayetu wa borori. Ndahoya andu aria mwi haha. Na murajigua githomo-ini giki Ngai amuhe
Daina hana direction. Daina ni mwana wacha kuno ndo ya diko. Kadi kuwa na ndo ogu. Acho na ndo ya mara matugia kina kanida ini. Tono atira akokina kokiongetera igwa ogu. Pamoja atia. Ogu. Tono bidita roho ya daktari unasikia nini? Mwana daigwa ogu daktari. Ukidacho sinene. Da. Okay kwa nini? Ukolio wabia ngore to kigwa ogu. Kumani. Ngore to kigwa ogu. Ina likina likigwa. Huliki. Tuna nti kutoka kwa hapo hulika matani. Amudulabia. Baja kuna moyo. Ya moro na moro ngodo ataletekezwa kuono. Le hadu moro ngotika atamutike mone ene mwino moro amore le moro mwino. Le moro kama ya baba. Kwa Rai gote alemu. Ile ndio na uru. Ona madama ngini ndali ha. O tigadre igwa. Huliki. Nila dawa dawa ni dawa bada nake dawa kwa heto majuda nonda ikara ka hau igwa huliki ukuri aho mahano ogwo ni mwega ni mhono kuni ari uria na watu ni kuthikesha kaigwa huliki watu kan heka kuhoya ukaigwa huliki no na uyu huliki ora kule kolega tuniko hanada ina hauna direction okay tu ndio bora ugakora hindo kura gukiro ndio huliki ni ngai nai no ndio igwa mulmusho tuli dawa ilo somo liganye don't be like Daina. Mwere ndo atuweke Daina. Menya kani kiuleka. Ona kena kani atumia ya komali kama mami matia meleta daktari. Ni dada sindano ni moyo. Ona ndio yule daktari mamo biko ndo sio kutumia dada sana mungu. Sono ana wana ni ndio dada. Ni hanga yone sindano. Ndio na maso ine maso ine atiwe ndio takuthesho. Yani mtu uyoi. Ya nada soni uhuo. Haona leo. Gaona. Ndiga kwa haya. Na mtu amenya maundu. Mundu nikite kutithikara kara ini. Kwa mutino murakora hare harathondeka no kuzikoka ikia maitho thiini akira yangi. Ai. Akira ini warathondeka kigafano ucio kirure wa mocha ni ko hare. Okire kuwatia. Kuri andu matakirĩtĩtwo gũkũ thĩ. Andũ moe piũ. Ucio nĩ wa mocha ni kio gũthondeka na atia. Andũ matindĩka piũ makĩra mũndũ wa mocha rĩko. Turaga. Ona kumora ni kasa manini. Agirire customer. Na ndakoro kile kile kumenya ndo ngai ndio reporo inu. Ai gai. Hey. Daina. Daina. Matoma hawo ndio mara meko mukora. Mara makora ka mundu tare mwerekeo. Rĩrĩa Shekemu mũrũ wa Hamori ũrĩa warĩ mũhivi amuonire akĩmũnyita na hinya igua alikoma nake aranyitwo tondu arathi akionaga iretu nake ndaramenya harĩa aronera nĩ aro na iretu aya gũthiĩte kuona gũtirĩ wonire akĩguthũkĩrwo nĩ Shekemu gutu na nĩkĩo ndakwĩra waga gũkorwo na direction. Any life without direction will be spiritually raped. Yes. Yeah, or even physically. Spiritually, physically, economically. Raped. Na nenda kukulena mitumo spiritually raped. Yani kilo kiahinya kilo. Yes. Ona kuwa ni tabika na niku. Hata kilo umepagawa na mapepo katika jina la unabii. Umepagawa tu na mapepo. Norone kinyaguru kike fara kama mimi kana kuhujia. Todo mundo akuru kwa Bible kwa sura hadu town. Na kinyo right kwa ngona. Yes. Lakini hao wale hemu rai ya sausage hao bele. Na bebe. Na haraka na bibi.
Na wewe horaga bila ukona mundu ala kiriana itoleaje? Spiritually. Wow. Tadona kwa kuhunjia sema kuwe na ungwana. Lazima injili iwe na ungwana. Na ni lazima wale tunahando kiungwana. Na heshima zao. Nasema heshima za mshirika pia ziwe. Na zidumishwe. Na niko rangi na ringi na mali hana na mara nyona tena mwini tutumwete iguru. Mmotu tukituka murithi no kuwa mone bori. Kesha. Jakoro kijita bori yote ore ona sema kugara hawa rome. No akikura we bori goro kuwetu kwa thini. Kondo wera wanyu. Ndio imagine atenda kwa mongeza kayo mundi ndio atikana na gajo okay bori ni. Aku itu ni modu, beda muhari orang mana nonglo. Aku apa ni modu? Ada dia aku itu ni. Ada orang kau ni kau dah kau kau nak kau ni kau ni ani. Kau ni cuma tu kau ni. Modu ni siapa kau kau ya? Modu ni dia sekau kau kita ada di tali. Kau ni kehata kau, moni miundo ada mana nyamuk ni siapa yang ada na? Yake kurushina shone nyamo cheka inengo tushaka watu no mchungaji. Take care of them. Don't abuse. Yes. Don't take advantage. Yes. In Jesus' name. Amen. You are preaching, sir. Amen. Amen. Daina akenyi tokea inya. Ministry nyingi tekea inya. I need to give a she in a mirror in a million now. Nanny the Kenya. I only have your shot. I do care about 1092. Not a whole thing. You cannot do it business. Give you to show get the new shirikina. Now, they told an Morogi, Mwana to Keke. Woman, they told an Morogi, Mwana Tiki. Kutukia hata keka udara kuriosia ni tobe ate mita kilomita mwe kwa dio kana idato tuya idato kwani kwa batoko kilomita idato ondio idato ondio moro na gitari kama kilomita idato le kugata takuma hakinya daruko kana juja mwana ne hapo godi keno ate kuti mudigani kwa area utiro kwa mbodo jesi utiro area utiro onanasi utiro danitari utimudu takwateke utimakanika mutu le oi kaine kilomita isho round ne moishi wa gogo atene itora le producing utikinya engineer utimudu kanyumba kaisi utimudu katoa fatari ya itora le wate etai da morwanga ne fudi nyo kaine akanyumba ko wa mogu mutai ni wa oi korada expert wa korada nyumba roofing is a profession a roofing kurufu nyumba tumodo da tena nyuto ne chumari. It's an expert. It's a profession. Tata itora litaria do tachio. Itora litari mudo gingira to kumenya kitora nene. Itora li upasi nene na hamoru. Heko do ko help Bible nene na bikega. Kwa hiyo itora nene hunida dia. Ohio. Todo lina gadima. Gatani kega. Kanga itiro kama meneo. Utimo hucha hinya mwenoshi. Atini kule gatekeepers kwa maroho. Mari play tora. Mari tire kero ho. Mari goko anga isolite taken by force. Anga imeshiko. Akoro goko kigajo. Kwa medita ka anga. Tokile kuga we release. Tunaachilia jiji. Tunaachilia jiji. Katika jina la Yesu. We are setting the set free. Hey. Goko ni mohora injili niki. Kega mupasue hii mti. Jamwela kula. Mira ni mwana kili magana mbele. Mikono kanidai na chiote. Akanidai na mwode. Na hivyo mtola dina na hivyo vitaguo. Na kuwa tuwe mwode. Kato na kimoya ya. Akolino moya ya. Asakuli moya ya. Pokono torola liya doktrini. Nogo tila modowe kwa ngoma. I wish it is possible. I pray this is workable. I believe it shall come to pass. One on your
I say in the name of Jesus. Nasema katika jina la Yesu. Nasema katika jina la Yesu. Sana sana udome. Sana sana utoke. Sana sana uhite. Sana sana uhitanie. Ikalia matukini. Ikalia kali. Ikalia megoja. Tigere kai. Dani mama mashioneke. Twana mama hena gugu thi. Igoro gutire muka wa mundu. Akone kuhikania niko. Kono gutwara ngari niko. Akone kuria wega niko. Na ninge twakua tono mwiri-ini uyu tugakerererio na thombe na mwiri wa tene na tene. Karainde hari ni kaya mwana. Tuna generation iho yako yumiriria. Na ne ngoma yanyitire anga yaku. Ne ngoma yako kunikiria njata. Nawe ukeyumia teginya mirire ti miega. No kurika wega. Iyo kari anagia mairio no uguo. Ucoka banito ukera mutumia ku Pastor Patrick ndukamba kene tukaria wega iguru. Atekinyo riri urakomero riri hana siso ukijugio kia. Ukigarura riri ucio no kinya wambe uthi nginya guthe kwa neighbor kwi coke. Nete kijugio ukera madam ndamake. Ona kwego wagura riri tugakoma yega na araika. Utiri matwine utiri tad. It is not prescribed. Akoni urakoma okomio mothe wega. Kayoro mutedia jogio icio tie hele nyumba. Na kuno kugunda ko break even. Toni tuwe komeka kina kitanda ya chini. Mwa kitanda ya chini kwa kibatele. Kana mkeka tu. Kana makotoni. Kana ba ukaira mahiga. Noto tikihota keka ati hiyo ni toka vile mabili mako vile kwa 1950s na 60s. Na hiyo tuko 70s 80s tukilema tena mau. Mshoke hiyo kwa 2024. Mshoria mali kwa mekeka na juu. Kaima kwa hiyo takile hiyo ni mali pele. Umekataa. Kwa hujiri tu microphone. Kwa hujiri tu ndio tukali kwa hiyo ni mujiri spiritual. Yeye nini tu maneno wakati wako full gospel. Twale hapo mtu atakuwa T.L. Osborne. Tutakuwa hakuja. Na nikaja mwake kwa bila ni mwoke mchungu ndio kama okay. Kenda kwa huja. Nikahada gari yake. Posoka to tuwekete na inyui. Murahujia na isi. Na ale murabia wera na isi. Moko geroma matenda mara magereto. Bana. No tugeisa. We refuse. Iyo moko hujia na microphone. Kinyenye tu takarapero. Yes. Amina. Na boom. Ona grand fata konyita na moko. Haha igoro tu neroya. Amen. Amen. Gayaro to head direction. Dinah lacked direction. She was raped. She was raped. Hale hold yori. Doka get direction. Ginya kemushi. You'll be even emotionally raped. Psychologically handicapped. No, to come misdirected. Dukane hulbaro. Hulbaro hana daina. Yeye yani ile tena nege tabukia moko mayo meri. Hulbaro yoda wame na kuna kinga gwe. Kwe honda. Kana nikihiri noka. Kana mosi. Kana mumuri wako. Kana mutumia wako. Nere kunora kerae. Kana ni daipa. Kana ni mhiko. Kana ni maimapuri. Kana kahita kana ni kangope. Kana ni koroga. Ni ete kirige. Nere kira na kirige gene. Tiga mtu kama mtu mkengwe ulituliza. Tuwe mwana kari uruna mundu. Kina tunegenaga. Mwega wene. Ikolo yote moko igoro tano worship Hulbaro. Hulbaro is a fake worshiper.
It's a confused worship. Niente che ride. Dovete che Daraga. O che non lo hago con il là, na haya da go tijeka. Na ne mo yeteri. Asa ona dulinere sabi. Yeah. Ona dulinere sabi. Ona mo dikiro na mataka no ko iruta. No nyitere no mundu kinyoka umenya. No nyamuno ni etike. Itulaga hoya go. Ona ti ko bori dio. Di ko. Buru di ko borago. Di ko na dia hoya. Hoya ku baru. Ona ona wa hoya do na yago. Wira ko miro ri hauta. To wa hora kona eno hana daina. Tine ruti. Ni ta. Ya tine pao. Oh, kuniele twao. Dagoda ido tukwa mo tuka program. Dia ruti. No gena bao. Yei. No gena gogola. Gotire driving school ya hurban. Hasa. Tage mtu kwa gotora kinya kana ka kuciaro. Kage kuru mo kanyita moko maune abi. Ito sike sete kinya me dikirida kora ne kuruto. No kuru hurban no. Hey, Father. Tukane tikire kwa direction. Ni mahinda makwa ni maranyi hada gikacia ko. No ni goda to hutie kilda hanini mo. Gogo dia kwa Reverend Mwangi Zakai. Akishekemu akimuhuria. Agethi akimuhia, kimwagira thoni. Akimunyita na hinya agikoma nake. Na riri Hamori niwe wari munene bururi ucio. Na riri Shekemu niaguciririo muno ni muiritu ucio onginya akigwa amwendete na akigeria kumuha. Koguo Shekemu akira ithe atiri ni kwenda urie ithe wa muiritu uyu etikire mwari atuike mutumia wakwa. Muhari wa ithano ni tokuhia hiuha thutha wa kumunyita na hinya na ni amuhingira nyumba na ni amugiria ume. By the way, ari othe manyititwo kihinya meciria kiwia kibiacara kiwendo mundu wothe muhinyite kihinya ni ahinganirwo. Uguo tokunyitwo tu ni ahingirwo na ni acoka ni atia gwetherwo uria kinya uguo hana ukurigoraizwo uria uguo ciekitwo ungituo rigo. Nigetha thina uria ukoragwo naguo hanene rigo ona ni hokagira kana muthire kwanyu ni haikagira iondo cia mutukanio nigetha thina uria kugia kana wakugia ringi hana wakoi wanyu ohana tata you legalize nebari to gudu kutithomagwo gudu kutikiraga uguo gwitikirike ati tithina wiho Shekemu alikia gweka gwareria kiraithe akamanda guchererio na moyo tuwe muno tondu na ndore moraganaga niko guchererio maguchagererio na kuragana ajuraga wa mbere mene undu no erire kanene ane borithi no raga wa mbere kana kathuri kana gatagwo Herode tikarikie kuragoyo gakona undu ucio ni urakenia andu gakigira Petro nake no kora wone mundu ngiwageretio ho magikenera gwika uguo riu magakugira onawe nigetha uruo ri uthie na mbere no tuo mwega kwani gukorwo ni kansa no rimukirie gwitikira reke twitikire gugu turi guthiaga ona wena list nani awitu akujustify mundu to DJ Pancras araheire ciugo agika show yake kwa githima TV cirangi atajohi anjirite atiri gutire mundu toragia ngoro diathe ya marathoni mu Kenya uturaga muoyo ora wakuna mukuru muno kuna mekitoti naeni na nikoroga kaga handles ucio kiakuire etokoma wangiro ato yori mpike ke hodhabu au kakinyo mako mwagekua
Oria turathika Friday. Nyo mothe, nyo thika mothe. After Olivia last year, we were komwe na ikuru kirimo mothe. Atro punari aki. Indega trend keho, kaja ta cia Kenya. Indo ne mo mupira maguru no watu le miliona tutikikire ni ithu yenyewe. Na hape stano ikona mwe. Tote ya horo nao. Ni kwenda nayo. No ikaikira. Nyara gine kukaikira nao na tiri hao na kinya Uganda cranes. Hapi jaga ime. Me komenya la korofia timu. Lete kile kuho. No bueno yuki. Tuliana kena ile tumashomoka gatalidani. Na mundo kolire no sine mwanyu wa saa ile makoli. Ukati mugoja ukamira na mugoja ugakora ni hedi makangoso. No arabi. No araruga. Ukati ukatwera ugakora ni hedi abatera ri kugenda na tarabi kia ngai. Ogu. Wakama ukahecia na iyo okiara ri. Ndio marariki. Mundu cio ne otharu agokaga ku. Na tugatua tare wega. Na tugatua tare o kawaida. Sekebu heke mundu wekita kioru. No ni arenda ri ukoracia. Nega na orure otwitarigo. Oh my God. Otuko amobe. Na tuarega orure. Weka o yoyo. Kanabe yake roho. Tuarega. Oizro kwa. Sega no tweka mwega. Kana wana motalo kawaida. Tuna tumia digwa. Ai kare mekato divai. Amina. Wito sema mekato 28. Atumia digwa ne kadata bo. Na tugatwe ni kawaida. Katamu iteta mshamani wa atumia digwa. Maitodro kadia gokana yake 90. Mamu anyo gokana yake 50 60. Mami yolo ta gokana yake 70 akorega dati gora maduri 1974. Lagwa dire 72 bano kamuya. Na ndio nakatodi po akora dire last week. Na mogatwa ni wega. Asha. Refuse. Akotwa go gaiti wega. Wega. Akora kitu kwa maana ni twega. Ugaiti wega. Wega. Todo kanya tole ya kila ndimo kwa hiyo amatuko. Hau gaine hega. Hega. No hau puli machua ndani na kutunywa otoa ugaiti hega. Hega. Mwana kwambia katoni bai kuohoa maisha. Ugaiti hega. Hega. Jera kuihora gukira kanitha. Ugaiti hega. Hega. Agikoyo gitu kwaga guthoma. Hega. Eti haru. Na kile kuragwo ni nduthi. Anake kuragwo ni nduthi gaiti hega. Hega. Aruka gukua ni kegi na shanga ugaiti hega. Hega. Na tutigatwe ni hega. Hega. Ni tutuata toiganira ithui. We, turathire gukumbucia hindi ingi ugakora kuma MCA ni doctor MCA. Orego doctor asinyu. Doctor MCA. Ogikinya MP professor. Professor Opur Oduo. Ogikinya kuikwate Mama County. Orego professor Dr. Acheng Akelo. Inore gwe tikana mwana igwa ha kuma MCA urango hanta okagwa tele kugejania otumushabari wa family okagwa mudaro kama kuga am Dr. Ching okay ushuge kuga Dr. Opuru Owinyo na ni family ati mushu wa na Dr. Taikomi ni madagwa de challenge ti yele gogo ka dukuru kai okamaka ukagwa kaya kwa message yake kila tone kaka niko makaya kajai na tuma hote kula no athi hana thibitari kurengwo kahiu urito eterera Dr. Opuo athi gociara eterera Dr. Akinyi Simiu owe athi hana kahiu kana tuiretu gutuhitukite korido-ini tuiretu tunini tu gutuhiuritio go kahiuritio go kumbe gathi kureka futi na feather stop mundu ni muthinjani ni doctor. Na hiyo rona tare kano kina toka hapo. Kwenda wewe. Wewe beka hau. Kaje kile kwa kile kafuti ka kwaiti. Niko kile kwa hana masajaderia. Na kwa jari kila dieta. Wali wakati kile tawo Dr. O.
Obuo. The doctor. Wakati huko wito hapa malito fani wa makunia. Wa malatu. Wa magu. Wa madadi. Wa koko. Wa keke. Wa masukuru. Wa mataki. Wa matisa. Wa magotoni. Wa mauti. Wa ate. Igoboya ateo. Wa langwa. Asali ngine twale yake. Njoo twale yake. Yeah. But no, we are just funny. Wailia. Tuyoto. But I will do again. You cannot do it again. I'm a cara. Well, can you? Well, would you? Well, we can you. What? To have a coma. You get a hundred what the hell I can call one of the woman. You don't get to also have a woman. No kind in the house. You guess I got a man. You don't like to come and see me. Okay, you go and move. Lady, don't come in. Give you Ramodo. And I took a serious you go Ramodo. You have a woman. Have mercy, Father. How to get at the hair? Yeah. I'm going to send us to the media. Now, I'm going to be able to cook. Not to get to kill to cure. To get 80. Get on the moil. You put down a quill for 10 moil. You come on, my Canada, you're killing it all. No good for the opening. Imatori, I think I'm going to kill him. Go to my territory and Yako. He go Yako. Yeah, education is the key to where the man goes. That happens. You're going to the Kuburia. Getting a right feel. I don't think it. There he go, right? Yeah, he go. You want to do to hell with it. Okay. Can I number Professor Doctor we got to go with that. Move on. Guy can move on. Ona kuhika neteka wa mwali nepi Maasha, let's not justify hari hata hega ni tugei hega na wakoyo todo mwaka bado no vagin mwaka na mwelo mwaka na muhiki leke tutikle tutana kinya December. Yes. Tora hikora kinya anga ya githomo. Yes. Kinya anga ya giteo. Yes. Kinya anga ya ciana cito. Yes. Kinya kwanza kaigaranio. Yes. Kinya ciana cito gototeithia. Yes. Tutuko matiko mana kana iretu. Asa. Togo the graduation ni. Na tudihiko. Yes. Togo ashidie kai. In Jesus' name. Amen. Itoigwa na hautena. The mwaka yo gitugiuka ciana cianyuria ithukuru turenda kugwa professors, surgeons, engineers, doctors, pilots. Kaimanya mama magaraka guku iguru ithu tumbitwo kwirorera tukuga kana gia twana twanya te ndege wario tanga malwa murai na ndege yakuri
Kotatika ni dokera baba, isi ni okombokia isi. Isi kagira kwa igro mami. Baba ni ko prophesy. Potential to tolia deni, potential to tolia hoi, potential to tolia kwenye heli yato, na huwa tolia na kujue. Kwa hiyo mwaingia kiuga mufako wa shaitani. Na ndokelea. Kuto mwenye kutoka kila moja. Mufako wa shaitani, wale atebotewa atemwae. Moina magerera, pareka inebu otore, natokerea. Moina leke, mufako wa shaitani, wale atebotewa atemwae. Odile totieke ahoi, moina magerera, pareka inebu otore, natokerea. Nikore na mwihoko Kaya hinya Nakyo Atere mufakua shaitani wale mutotemo Oho nagotamwa kwa kusekemu arachi Kutue kane wega Tuina magiresti kio tulie Tumine kanagio buke Tumine kanagio county Tumine kanagio ipora Tumine kanagio makanidaine Tuine kagata tuliato mateo No toe Na kumotu kwa omovi Akutamaraka ya hakanaga Ato haka iluode Kuma huche na huche liyo Atokolia na atokolia Atolone nuloro ruipo Na okomia na nini Ateli atu atu nyiruo Nege kuchoka Anachoka na hina Anachokia nini Ora kutukati ya rumito mani omema lima Ginara mo kuga ule ne baba Tabahadi ona dainari mwegega Tondira wa dainari Wale Talo kesi ho wa daina Dina wa daina daro wale kamenya kaladiko Na mtu ya ladiko pia kahora That's true Tono kiyote ogathoma Ogathi okona kifao kapakarogama ogathoma Na mundu ucio kinya mithomerere ona the Kogo na kuthoma na kuthoma na rua Kogo ana M-Pesa kuthoma Mpesa la mpesa Hawa kiugera mpesa na hamutu wa mutu kage Kogo na dora repori Nego thika ha Na kuirorera Ona kego karugama Na kuirorera Ona matatoti kuega Zima mani kore kwa Pastor Patrick kauga Rukangi na galava rukangi na Akagudukiro Akalipo Ani na gukukega makongeni ndio ndo aguthi kahora kirwaga nyumba ici ile hindare ona mundu tarathi kundu athia kahora ye tukika target ya criminals mami okire na iyo biro mwana amenyerete kugirwo stage agitua tona okangite riu ni agutwikania ni kwa korora bara kumita kaiba gadukira gabara uguo kumita kaiba gade ukarora ici ukaja gukira ukona tayo kwita muno gacoka ugacoka rĩngĩ wanjia rĩngĩ ũkona no nĩguo kũgũtha gacoka hau gatagatĩ-inĩ kau kĩbeti gĩake gĩgĩtemwo na kariũri arĩ o nakĩo na mũrigo wake wothe ũkĩrutwo harĩa arĩkĩire o mũndũ mũherie mũkũrũ reke ngũkĩrie agĩkinya mwena ũrĩa akiuga bagi nĩ yahũtha no akĩrora ndirĩ kĩndũ itamirwo nyui no korwo mũtumia ũkũhiũ ũkĩta ũĩ kũrĩa arathiĩ ndũkĩhutio ndahoya Ngai atũme mũhiĩ na mũhiũ Nigga kinaro kolo mwingano arugaga ogwara nyona tiguo nyuma ni ndutiro wera Okay yake dana yake kinya Ona ni tukomo de hoya amutenga tengeria mokinye Atu akega jona de kanga ya motenga tengeria mokinye Kaya moyo ayo ya hare mutakio no ne thwa mokinye Ona ya mahora kore kaya motenga tengeria mokinye Todo wadi kahora
chances cia gutuka a target of the enemy negechute kegana kono muri na mundu ne muoyo muri ogeza speed kiasi dada hapa Reverend Kega na tukatire moya mwitire maguta mwirorera mushamanio wa Shekemu na ithe makereri horo muiretu ithingira ari pete mundu muhingire na makera na baba thiungurire muiretu uyu ri yani no woyu ofiu na ngoma icitire na thoni cirenda negotiation nigetha hamwira wikitwo etuike rigo ekunekanio na kuona gota kurio kwega nigetha twitagwa hunjia ria kunyaru hasta before Yuturuma go tuhunjia kine kwa uboma gala ndocio ne kigeranyo mago yo makona ndocio thukuru yale mahali moka mwena uyu gayana to haka maguta ebo yogo niene joya hujeta 10 marathoma online degrees na utajua tukifanya na itafanyika tu tonto tekelete kuma koito hikirito ato tuhuja ngere kofiru asha kida kuna Reverend Mongiza kwa hede mwe hujeti hado tuna mundu wada uragira tatore kama microphone kamwe darari horo wa Johana daugaga na gotire kiama kenene ngamune kamwe babura kakuka na hakuna muujiza mkubwa kana ngira kakuka gokera kira keiro Johana kama hiyo tada wayona mundu agukana datsan ila yetagwo 120 wai akirogamia hai agikurukia gicisho gutiare bato ni gatene iye cia gwikwo agiturora natha taimangini gomo no gutindike hando nginya wewe natahehega to wina thuti no ti hega gutindike muno muthuri ucio mane gutunyara na tu otaru guti haha mundu arome hare njikiogu ogihunjagia kinjika na nito ni nichagiro gwikauta kono giko otakon giko otakon hali jeke otakon gaino ana nyike atendire mu bishop mu gaino ana fiu mire tu gaino ana posa dekimu di dege kati ya kono wewe kati Tokila magoro de hata mteni nimeta kaibana kwa uzini magoro kama shirika kaenda kuhoya na tutakalina tuchimo smoke bora amitenda na risali no le anti ta ena that someone told why na sisi kana toka hedo koto na fujo tu na that sali na yutu ya make wala mhuja na gari shokili gaigado tika ikuruma ni ando pale left na makahikiru left and locked in Bishop Mudeni, ani tahabe. Aje kogo ngedi. Itira mwana kana ndora kina. Ai gere yego ko haha dirisha ine tare rori wa greater than. Mutikoni kama la kutoka kama greater than na resta. Rori wa greater than ndi hana ro. Ai gere dirisha ine rori wa greater than. Akejuria mwanake. Yes sir. Geteka kejuria ne morite. Musa. Gemura asa. Witaga sa. Gemura no sa. Edio kwani noti igana. Ya yari nene gisoka muhuko. I think matano. Todo intoto to hayegi. Nani tele. Eguri kahedo edio ngombe makidu magana manana magana keda. Dago kamu. Ane besha ishio girora ogofio girora kana ginya ndo mona ingisoka haro batu ko hujega nake ngamura nituthie tutia hoithirie tutiarithie wega wa mwathani tuthi mundu wa Ngai twambire guthiĩ kũgũra
ngima tukikira na thutha gwa thuri gwa thubu kora thuri nyuria thubu na kumva kuhugate twina mugate tukihumbuta tari hindi ya mathako nigetha muigo uyu ungitumia tukwibangana tunyarikite muno no ndu ucio kono tari mwega ugai ti mwega no tutana di mundu ucio nenjirire atiri ukirora wega ri nie nawe ri no urabatara Ngai ta imagine ndimurore twakijuria ukindora wega we wirore na urutore nie nawe no urabatara Ngai o nie mwenyewe ngimwira nini nini jako otako hakuhe juria ni ukwenda kuhonoka no ende Jesu kwete aikira ngoro-ini yaku when the hunter become hunted nikyo tukero tuko amothi kukwira oh if you don't have direction you will be raped. Yes. Utanajisiwa kiroho kimwili kipesa kindoa kikazi kibiashara kimasomo ati Mungu utajani utanajisiwa you be raped from all angles no shokyo higiro kana juga tadwa withaga no higiro uripo no higiro no horo igato na juga tadwa withaga niguo manyite May God have mercy. God have mercy. Verse number 5. Jakubu na igwiria Shekemu ni akahetie mwali no tondu ari wake mari ruru agikiriria nginya magiuka. Oh my God. Listen that part. Listen to that. Atenyeigwira mwali uria ekito. Nyeigwira omuno. No tondu anakamatire kuo. Agikiriria nginya magiuka. Ona kemundu gwitwa Daina. Eyo mbere ahigeretwo. Nioya ya nyina matire kuo. Agikiriria nginya magiuka. Ondo mweraga na ngoro. Na nituyeraga Shekemu na meciria. Atewe kore wothe urenda gwika. No anakia muthe. Anakia muthe. No magiuka. Ni message yako muthe niyo. Ati anakia muthe. No maroka. Wale wothe ukweta. Wale wothe ukweta. No anakia muthe. Ni maroka. Anakia muthe. Ni maroka. No ona moka. Ni makadeheria. Maya uchikite. Ona goko higete. Anakia muthe. No makoimananie. Tamuranira tuko amothe. Anakia muthe. Maroi maroru. Maroshomoka. Negetha hara wana hikererio. Oshomoro. Noreherio. Amina. Haya. Tikokega tumaria kegu. Jakubu tikokega mokegu. Yana kemeroru. Daina tifucho atakeruta. No brother sieroru. Yana manya muthenya wa gatatu. Ario ndogekeka. Ngai ndimũretithero. Ai. Sira ndo tu matokete. Agekira. Akigarura siru murana tosire. Abai mwikara na ruo. Ile mutuka mwire tuni mwega. Ona mwari pani mwari gura ni mwega. Urura sonyiterai. Kijana kemoke. Gotira makani orwanete miaka igana. Asha. Gotira makani muthene miaka igana. Kana mwite wa mathuruare.
matokete. Odekai bio. Ona matokete. Odekai bio. Ona matokete. Namoka. Ana jeshi hapo there. Niroka. Tukuma kaiba kwa tijikita kinya. Asa. Mama kita ta Facebook. Maugete ta YouTube. Maugete ta Twitter. Yes. Asa. Dina pere. Ona la chiori. Ndio tirarega. Asa. Nare kiana kemoke. Ambe. Ana kiamuthe. Moka. Leo wewe tuasira. Tadikere masile ben. Dikere masile ben kinya koma yeda idana. Na keshe kemwa kila. Kala yuna iruhani. Na keshe kemu. Na kai jemoe. Koma ni sita idana. Ora mugote mahoire ayuvuva. Ni idana na mudo waku na mushayo. Tadikere mwana keshe ralia. Na keshe kemu akira Jakobu. Nario anina na Dina atiri. Jitikirai na leko murasiria kiria giothe mukwenda. Jirai heo iria ciothe mukwenda na mwitiro racio runene ota uria mungienda. Icio ni cio negotiation ni ikorwo kwa ngomo tuku na mecamanio ya kwago nao. Iguru riaku. Riu ati kwa yubu ni kwa hoirwo rutha nginya agoge riu ri tigane ndarikani na mwiri. Ndarikani na indo riu reke hutie. Mwiri. Ginya geye kinya ndo kimura no ngoro. Meshia yanyu ni hoya rutha na makane gocieti. Jitikiriai. Okinya murienda. No muri tu ndakamatie. Ora kangai kayona ngai. Ndio ndekete tuduri. Aduri dai. Dai ningi. Kuko teneri. Hare motirake. Muri tu tuliona kai. Nori ale kiloni ale kilori. Tutiko heitikere. Tunai mwana. Ndakava homuthi na maguta magai. Negotiation yaku ire kwoko. Ene negotiation about today. Kwako makore akoliku. Kwa pia na mambo kaya. Ale makurumaga. Ale matanukaga idito. Ale metanaga maletwa. Ale mambo maga isusio. Ale mambo maga he. Kole maletwa mani wate tepo. Mama gari ya maguta magai. Mama kama ya Yesu. Mwasamani no tuko amore. Mwatia discussion. No discussion. I say no discussion. Kumaro haya kina Europe. Kuma Ukraine kina Asia. Kumaro wako kina Canada. Kuma South Africa kina North Africa. Mareto manyu kore mate kepo. Kore mara gerelio mareto walianu. Hai. Amina. Negotiation is not corruption. Aduri arama negotiataga ora cio kwa ngoma waku. Matei guidanie. We send confusion. Matkare guidanie. Gatekeeper sisi akira hosi yake ukokewa kigacho. Sitikana guidanie. Musamani okahagera naga. Pia na muruthi. Amina. Ndio amesamani lekalekaga. Musamani abia na muruthi twarekire. Ona wathungura twarekire. Na bea ni warutita idea. Na musamani wa nyamu ciothe. Makiuga muruthi ni eteaga muno. Aturo no munene. Aturo no king of jungle. Kumada ithi. Ginya nguru ikire ya guoko. Kiuga ndena kaundu. Nende kwanjarie. Nende kwanjarie. Tutikikairwo ni mundu umwe. Kuma hunagu. Muruthi na muka. Muruthi na muka. Na nguru akauga na ndemurakaru. Ngira nyogo ndemukeni. Hitaka muna muthuri coko thai. Niene ni nyarire to ni mundu ucio. Via kwego kakauga taiyo mari ina mwanaka wako. Iyo muruthi ucio rauga. Mena muka. Mari ina mwanaka wako. Ni mwanaka wa thia. Nguru akauga horerai. Ni mandere ye twele. Na nakaya. Makiuga no nginya tunaitia. Bea mathaini ma 6. Bea kio guko. Tukamena thude na itia thuri. Mundu ni anyitwo ekiro ngengere. Ekiro ngengere gutire munya mutare muiguaga. Agioka tuko akihura hi.
makiuga ni wamenya beer for president, beer for governor, glory heko when wamenya beer hey na makiuga ni mwana etia makiuga terere ende tuhoe toinoke matano kirari mario hau uri boy akioya guoko boy akiuga ni twakena dio ya bei na ni toinoka toe muruthi na mukari marekirwo ngengere no tutina thura rere amwekeri Rotuka honeke kamete ya kimwekera nyamu ciothe ciri magara goguo cionaga wayuni cionaga wayuni tothi wanjebi mucemanio twahoirwo tondu no kuthia munyite amwekere na ndariyo ngai arogutua guo no ngikuhutia na ndathire no ngihutia maguta maku na ndakue no ngigokerera na ndaminyororo ciaro no ngikwihatirira gutire tajata gutire no cio tukirira aria metetwo ni ngai no cio tukirira maguta ma ngai no ngiruma murathime mucemanio oroharaganaga kiuga tikanarike agenda cioneke ni njega nginya makinya ni moga no working execution kwa wayuni gine wakamini gine wakiwanya mukuru wakamini Ekegegeria mburi. Hano gathuri kama gokera kuga ndina thuru ari imo kwa bundi na hona kuhingererio Ni kuna woruno. hona kuhingererio ndina thuru ari kwa bundi ngai arama heme hano Gifungo. ndina thuru ari kuhingererio kwa bundi micemanio yao Loharagana. Wow. Verse number 13. Na rĩrĩ tondu Shekemu nĩekĩte Dina mwarĩ wa ithe wao ũndũ wa gĩconoko, alicio ajakufu nĩmacokeirie Shekemu na ithe Hamori na ũhinga makĩmera atĩrĩ, ithuĩ tũtingĩreka mwarĩ wa baba aikio nĩ mũndũ ũtarĩ mũruu. Mũndũ ta ũcio ũngĩkorwo ũgĩtũconorithia, ithuĩ tũtigwĩtĩkĩra ũmũhikie. Angĩkorwo nĩ mũkwamba kũhana ta ithuĩ, arũme anyu othe mambe marue ta ithuĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo tũgwĩtĩkĩra mũhikagie airĩtu aitũ, na ithuĩ tũhikagie anyu, na tũgĩtũranie na ithuĩ tũtuĩke andũ amwe. Nyitĩrĩra hau nĩ mamohĩgĩra no nĩ kwenda andũ aya Ngai manyite verse number 7. Verse number 7 tukurugita no nĩ ũmehutie tu tucoke verse number 25. Rĩrĩa ariũ a Jakubu moimaga rũũru, rĩrĩa maiguire ũhoro ũcio makĩmaka na makĩrakara mũno nĩ ũndũ wa ũguo Shekemu ekĩte. Imagine marĩ rũũru makĩrakara mũno, merwo nĩ ithe ũrĩa marenda makĩmahe deal ya maheni atĩ tondũ mũtiruaga na ithuĩ turuaga, mwambe mũhane ta ithuĩ, ona mũtikambe kwaria ndeto cia rũracio, mwambe mũhane ta ithuĩ, twaragĩrĩrie tũhane tondũ kaingĩ andũ arĩa makũrumaga mũtirĩ rebu ĩmwe. Mũndũ wothe wĩ thĩna nawe mũtirĩ rebu ĩmwe. Aca nĩ rebu icio irehaga thĩna. Nĩ rebu cirehaga thĩna. Ona kũrĩa ũhikĩte atumia a brother cia mũthuri guo methena nawe to mũtirĩ rebu ĩmwe, mũtihanainie hips. Mũtiĩkĩragwo ũndũ ũmwe, makuonaga wahĩtũku na gĩkuũ kĩrainaina akarigwo ũyũ ona nĩkĩo kũingĩ mwĩtagwo arogi cio mũrogi ũrĩa wa mũrũ wa maitũ ti kĩndũ kĩingĩ
ni ulio hana mutire lepo emwe na mundu wothe tari lepo emwe nake no nginya korwo na thina mundu akiruma gukinya ni kiria arugaga ni hakire kanyumba toikaraga togwakwa kwarwo gugima January to December mutumia akaruga maha murango-ine ciana ciake ciothe cia gwakwa kamera kamera kuingira githumo utonya githumo nekima gutire kirio ingi Jehova arogocwo Jehova arojuguagira tha na mutakiuga Jehova ajuguagira tha bado ni munyendete munanipenda hivyo bure kabisa munaniombeanga ta imagine mutumia arorisera mundu mukuikia githumo gwakwa yani nimeire ikonyaraire nitoni moi ona kodori raicio what you will become fear not kwani utiriko komesha mali na ndoetu ukigwa kuna family get together and you were never invited Pastor Patrick you were never invited tondu no kundi na bali ureko gaina atuma hendo hana mutungate atakinya muthenya wa mathikoni wa hayana makaga kwenda wera witu ndoikira igwa tungate kinya family ya kama undu mothe muthenya ni gitugaga ni makaga tumuhura tuigore kuga tuhore mutungate ritwe egutihe muthenya wa yani yani kile muthenya wa ucoketeri ni yutu kaya kile kimundu hau atia I have never seen that. I cannot favor. I have never seen this come. I think you ona ginya family ni kuri andu aria moragio. Te kama watare kuo tutingia pa gutua muthenya. Tondu mweniri ndaranyiti kana thimu na niwe ungiuga niri. Ngai agukinyia hau hakomekaga decisions. Abina. Thutha wa thoni na guthinikanio thutha wa nginya kurio we mwina tondu roneka tongioka wiki wewe mkona nani tondu hau uri nduhana guka wiki nduhana kwirehe twihare tumia me hamathura kwa gicagi atwira wana kurakira soda cia theni ndu wathiru kwa koro kwina tumia bakora suka na hende twaria muru biu atwa mutha arakira soda thikamio ndo itura cia ndo nero muna ruki soda inyugu ukega masara ku morimu tere yo tulani gitiga nyuma rero kile maendeleo me maingire mathiko-ini ni kore andu twetigirite muno ndio kana mu makoro ni nyui aro kama gakona ita haha na ni rata bro pio ni sare wira wake ni kuguthukira ithandu kuna gitawa kiho kana agacoka goko mundu cia kaburi tungicagira kengwire ndia tukimathukuru twamuraga tukora ni hipi ni serebu na taimago kihunjura korona kenge songe kuragoka Budihi ado sima kiri gumo nani wacha iwake wiki na Afrika na waru cia kuhorona kiondo mundu na professor naikana hado subject professor yake iyo huki nguri kuguki muke kwa unewa oi mahita na madha nakabarika kana muono Nataka ushokiwa kama kiwana leo ngabo ishuke. Ndege bali kanu. Ngabo cia moico ni cia mothurio rutaro morito. Wa huhe. Ndawaja. Yes. Wote yani omuntu ne hali atukagira serebu. Iwe chama we. Amina. I wish I had. I had the urge to talk to you. But I have a long weekend. Makiheni. Abaitira irebo tuiganane. Tugurane.
That was the end. Magitikira Biblia kauga ati na uduchu makiona ari wega. Ni muhari wake. Verse 18. Mama kuhagisho tu. 18. Uduchu makiona ari mwega. Muthiro uria makubangeire. Muthiro uria bangagirwo ni mashaitani na tho. Ukagaruka na ugacokio kwao back to the sender na makawona uri mwega. Ciugo icio nĩ ciakenirie Hamori na mũrũ Shekemu. Shekemu ndateire ihinda atekĩte ũguo erirwo. Andũ othe makĩrua. Verse 24. Verse 24. Andũ othe a itũũra rĩu makĩiguithanĩria ũhoro-inĩ ũcio. Hamori na Shekemu moigire arũme othe magĩkĩrua. Igua andũ gũkĩga. Ngai atumaga confusion. Mũngĩrua atĩ inyuothe mũthenya mũtũũra. That's madness. I have never seen that. What a creature. What a stupid thing. Imagine. Itũũra ikimarĩruĩte Pastor Nick. Mũthenya ũmwe. Ũguo nĩ kuga atĩrĩ tondũ matirĩ ũmenyaga hima ingĩ tu box biũ. Na Ngai arogarũrania rĩera-inĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Anake a mũthenya moka. Confusion will come over. Tondũ wa mbere otia ruu. Ũguo matirĩ kũruithia. Ũguo kinya mũruithia. Aumire kwa mbere ya Jakubu. Kinya mũruithia. Matioe. Mararuithia nĩ mbere ya Jakubu. Anake a mũthenya moka. Maranjia na kũmaruithia. Nĩgetha maiganane. Magũrane. Ĩno nĩ gũkũrwo. Inyuĩ nĩ itũũra igĩrĩ rĩa rua. Na tondũ matirĩ marua. Na matirĩ marua rĩngĩ. Na maruithio nĩ arĩa ruu. Jakubu. Na wĩigania nĩ mbere yao. Ũguo wĩonagwo hana. Ngai agagũtua cabi. Na kũhingũra kũrĩa gũtahingũkaga. Na kũrĩa guonagwo tũtangĩhingũra. O arĩa manyitĩirwo mũirĩtu. Rĩu nĩo mararuithania. Tuge kĩrĩa kĩanyitanĩtwo nakĩo. Nĩo maracoka. Koja makinyĩra Shekemu. Koja makinyĩra Shekemu kama ndio ulifanya ile kitu. Wewe ndio ulifanya hiyo kitu. Na koja papi msichana wetu. Even the heart to break itself will be heartbroken. Even the hurting spirit will be hurt. Disappointing spirit will be disappointed. Kona nidra hutiri kiwa amen. Ani kadiari. Emne wanite. Koja manite tukinya na ide. Koja hamo. Shekemu mena ide. Maru alemwe. Abakirito nyiti. Ileobe. Matu kama ya generali. And then the women of the city was circumcised. Can I tell you something? When all the men are circumcised, all the women are free to walk. Hey, all the women now are free to walk.
Lilia mari anyite Nilio daina kuria hikiritwo Ekuma gutari ginegene Tondu riu othe Kinyoki urendaga ndangihota Ona ukiweriregeria gwika ũru ndangihota Ngai nĩarĩthondeka njĩra kuria gutari njĩra Ona arĩa mendaga ũru waku matikahota Na nĩũgakinya levels Ona mũndũ akĩnegena rĩ Akanegena o tũhũ Itanyitira ikimweka ũndũ Thank you just a minute Ni mwe president witu Unamjua? Anaitwa nani? His Excellency Dr. Samuel Ruto. Eneo ila hisi ona mugetinda mukinegena haha sitazishakiti gicenji. Hasa andu manyua magimbaga ndati magithiaga ndiaru makiuga no thirikari mahanga itathii nĩguo gũthiaga nĩ kinyaneria nĩ iru kana nĩ ũrathia kĩrĩ nĩ iru ndĩkiki ciothe nĩ ndĩte ona kora mangai ũrĩa rutwara tũtwara batindĩke yao areke no menda tini makiugaga hena mangai zakayo Ele kumuhimu mweto zakayo omukiuga ũguo ũraikia ndati ũnyue thubu nuthu ũhoe thigara Ohoire mundu ni utigiti kinuthu ugurirwo cai no ria murarĩrĩra ma egucoka hitukire haha na nduthi 12 umuri hau faretheretio munene yothe ya mbelegu misafara yothe iregu matatu ciothe kado roli cia makana cia matunda kado habe haha nduthi ate Mwiko buru Sabe hitu kata igiri Hatoka hitu kendo kito presidential Esko Na hende Dudi za kiki hitu kahaha Wendari haha Ni ueha Ema kuyu Yani nikite ina tu Aya Nona kimana na yopi Ege dhura Itheka gari koi doga Ono mukike siri hau Uti mwa matena wakona Ginya mtu tukuli wakona maikwe Aka ndio sio Hendo ile hitu kile bere Ilo leta makuta na mwe Tondu Biblia uvuga atinaneka kuhuba ituada Na riri Shiguthia repe Icio ni shuhuba kwa muthama Muka tuekada Na dine roka Muka hoka Okire gwito kanitha Twahurĩtwo kuma thaa 2 ũtukũ Ginya mũthenya ũngĩ thaa 4 tũiyũirwo mahĩnja Mũmakĩte ũguo mũka Ginya kaiga kanua ta nyoka Ita koko Arabu mundu ũrĩa ũka Ona ndarĩ na ũhoro Ena kagotitha gakega Aroka yũirwo nĩ kũhorera Hĩndĩ ĩyo mũranegena Mũndũ mũranegena Andũ arĩa maragia Ũranegena mũndũ mũtarĩre mwe Macoka gatwĩkĩria gũkũ gatukainũkĩinũ koguo Ũgĩkũra nginya nĩ kuita koyo Na atinga ũkĩarĩcia mũndũ ta ũcio Nĩndaikari hora mũndũ ta ũcio Na nĩcoka hĩndũke na nduthi 12 ngari tabebute Na mũrekwa Ndio wena kĩmuthu gĩa kũhoya Nĩo thirikari Na kĩmuthu Nyamwa kidori Atũra mana kĩhoro waku mekũrĩhi mũno nawe Na kĩcoka akameheria ũkahĩtũka Daina arahĩtũka me manuthu-inĩ Makĩhonia othe kuma arĩa akũrũ nginya arĩa anini Rekei ndĩkĩmwĩra haha nĩ ũndũ wa arĩa matagereire ũhoro-inĩ ũcio Mwaka 25 Na rĩrĩ arũme mwĩtĩkĩrie nyumbũre kaũndũ gaka Rekei nyumbũre Ũhoro waku mbũra nĩ ũkaine nĩ ũndũire wakwa Ũndũire nĩ ũndũire wakwa Ona hau tũgĩrĩgĩte mĩaka ĩtatũ ũguo kũhe ngiri ithano kana mũthenya kĩnekera kĩgira Andũ wakiuga tondũ nawe tũndũ takiugaga Sĩra igũkĩari tondũ nĩ tũndũ takiugaga Kamũra igũkĩaria maitũ no hana no ndoima Tata nĩ mũndũ ũcio atũndi Na rĩrĩ Mũthenya wa gatatũ Rekei tondũ wa mũthenya ũyũ wa gatatũ Na nĩrĩo arũme acio othe mehĩirwo nĩ ruo Mũthenya wa gatatũ wĩ ruo Ariũ erĩ Nĩ ũndũ wa andũ arĩa magĩkorwo matagereire ũndũ ũyũ Mũthenya wa gatatũ tabasi
Njohi na Lawi arĩa marĩ anyina ũmwe na Daina makĩoya hiũ ciao cia njora. Yani itũũra igima ona rĩtirabatara andũ ana. Andũ erĩ tu. Tondũ njamba ciothe ci itũũra nĩikomete. Handũ hau matugaga nĩndakũhoya ũrekie mũraika gĩkinya kũu kũrĩa makomete ngoro-inĩ yakwa yagĩirwo. Yani ndĩrabatara bomu mĩcinga mĩguĩ othe maroho mothe ma itũũra njamba cia itũũra nyanake iria citaga andũ arĩa mahũraga andũ ngeta arĩa maguthaga thimũ othe marĩ ruo-inĩ thikũ ya gatatũ. Anake a mũtheni erĩ tu karekei ndĩmũhe ũhoro ngoma rĩrĩa ciĩgathĩte na igatuĩte nĩcio irothe matu wa thĩ manyitire Mwathani na makĩmwamba mũtĩ igũrũ makĩinũka gwĩka thigũkũ makĩraga ũhoro nĩwathira. No mũthenya wa gatatũ ngoma cimũcemanio rungu rwa marima marĩa ciĩkagĩra mũnene wao haha mbere. Ngoma cia Kayole ci hau, ngoma cia Kena ci hau, cia Kamũtĩ-inĩ ci hau, cia Kahũa ci hau, cia Ndere ci hau. Ciothe nĩmuonire aruta cirorania tũrakambire atĩa. Nĩmũraiguire kiuga nkaĩroira ngara makumadani makabona tutiramene tũkaroigana. Yani rĩrĩ postmortem yone arambirwo makuga nĩ mathani make augaga nĩ ngoma irarĩ na ndĩrenda kũgwĩta nĩndĩroire nguo atana nĩ tũrarutire nginya nguo atĩ tiga tũgwĩ mũndũ ũcio nĩ ta mũgũrũki araumaga nginya maĩ handũ ha thakame tothe caraumaga magĩka postmortem. Shaitani harĩa mbere thĩinĩ wa ngurunga ĩyo agĩcũthĩrĩria harĩa mũico akĩonaga ũtheri akĩranga imono ũmwe thiũrore nĩkĩ kĩrĩa ĩrĩa ngoma yathiĩ-rĩ nĩrĩa yacokire yokire kiuga nĩwe ĩkĩoria mũrũ wa mũndũ rĩtwa rĩu rĩtigwetagwo kũu agwete nĩwe kĩgwa ĩrĩa yagũire-rĩ nĩyo yarĩ na cabi kũrĩa hingĩrĩte arĩa manakua na arĩa mameretio nĩ iria na arĩa matũire gwa gĩkuũ na arĩa memũrongo-inĩ akĩrĩra cabi icio no warĩ nacio rĩrĩa ndirwo ndona tarĩ we kuma mũthia wa tunnel henaga ũtheri harĩa rungu rwa mũkuru henaga ũtheri macothereria-rĩ arigwo no akiuga ndiũrore ararigwo tĩuge nĩwe akĩoria Jesũ mũrũ wa mũndũ. Shaitani akĩgwa na cabi nake Mwathani agĩũka ona ndamageithirie aikĩrire ũkora gũtirĩ tũmũrĩa na thuri agĩũka akĩoya cabi oya cabi agĩtonya kũrĩa gwĩtagwo kwa ngoma akĩhingũrĩra arĩa marĩ ngomi-inĩ akĩhingũrĩra mameretio nĩ iria akĩhingũrĩra arĩa moragĩtwo nĩ kĩnyonga akĩra othe nũmĩrĩrai mathayo mũtheru akauga atĩrĩrĩ atĩ mũthenya ũcio Jerusalemu mbĩrĩra ciarĩ atheru nacio nĩrwo ihingũkĩte na watheru-rĩ makĩona me gĩkundi kĩnene maumũrũkĩte kuma kũrĩ arĩa manakua mũthenya wa gatatũ the third day Daina akiuma the third day Jesũ akiuma mbĩrĩra-inĩ the third day arĩa makuĩte thĩ makĩriũka the third day Kegacho is free. Kegacho is free. You are free. The church is free.
Mundu kile kinako hikiro ndio kwa ndio ngali. Tunakuzuia na mwenyewe tena kile utaheka. Tunabisha muda. Unja leo utaheka kama na mai. Wana watu wale kwa makira no. Leituda. Tabukabuiti. Ona dageni tunako chiu. Dageni to dageni kwa kakishi tunako chiu. Chiu something. Tatu utaheka walk. It's a discomfort. Na tena na kumenya wewe kana wakoma. Koya kwa ngoro. Itago nausea. Waje kuigua nausea. Kwa ngoma kwaje kuya ngoro. Nikoile. Epuva tera ya ngoro. Rejection ira ya ngoro. Kwa jamaa ndo matani ngakoro ya ngoro. Kwa kafa ni koile ngoro. Na wotahike. Ende koile ngoro. Tato ya tuiteketie. Ya unenda kabuline. Yes, no longer in the club. Na ni mwenye itabe wote. Na Bwana kame. Demons ipina hinya. Arumeo ni aruithie. Ewa tumio ni kuok. Kinyama nyanya. Kinakenda sio tuko. Hakuna mwanaume. I can walk free. I am free. Jesus died for me. I am free. I say I am free. I'm free. I am free. I'm free. I am anointed. I'm anointed. Can you say I am anointed? I am anointed. I am saved. I'm saved. Hakuna magonjwa. Hakuna magonjwa. Hakuna uchawi. Hakuna uchawi. Hakuna binadamu. Hakuna binadamu. Inaweza nisimamisha. Kufika pale. Ninaelekea. And because he lives, I will face Tomorrow. I said because he lives. I'll face my tomorrow. And because he lives. And all my fears are gone. I don't fear. My fears are gone. My worries are gone. Yes. My anxiety are gone. Because he lives. Because he made it. I will face tomorrow. Yes. Wewe kwa mudhiru. Gogo yake hateri. Otukwa mode. Wewe yake hateri. Tato tenera murega. You are going to another level. Better than ida munyira. Tato tenera ida shabi. Ai korea mana marione iria. Bisha muda biblia wadi no madayo. Kwa hiyo shu Jerusalemu. Bera ikehikoka. Na gukionwo jeshi ya theru mana kwa. Otuko mothe kiganjo. Tabuti makomani na igoro. Weka mikono yako juu. Ndainwa mikono ya Yesu. We are releasing. Irathima ile itorega rera ine. Shihikira ile maichinia. Shihikira ile andu atheru. Shihikira ile madagitari. Shihikira ile tungateri. Shihikira ile uinjilisti. Muthenya wa mothe twashika tabari ya Shimaru, tabari ya Hamaru, aya magitete daina omothe twandikea ya Kesho. Yes. Morio kio wake. Yes. Muthenya wa gatatu. Yes. Na tondu muthenya umwe. Yes. Na miaka ngiri hariwe. Yes. Na miaka ngiri. Na muthenya umwe. Yes. Twandikea omothe. Our that day. Our that day. Yes. Na tukaga marua ine dai. Yes. Na tunyamare kete. Na tunyare kwa. Na tutinekanetia. But we declare. That day is here. Dina can walk free. Dina can walk free. Dina can walk free. To be at the tournament, they are free. I do it all hard. We are free. So he said, Franco. Premature death. We declare freedom in the name of Jesus. I say in the name of Jesus. I say in the name of Jesus. Anga hii tunaiachilia. Kwa huhera ni tunaiachilia inelele. Kwa huhera ni moyo. Elijah. Akoze kahikalega akwete. Agekauhera ni manio. Kagishoka moyo. Modo hamu teni maguta mangai. Huhera lele. Tore huhera
anointing. In the name of Jesus, I call it Hahamodi. When we die not to go Modi, I declare that you go free. No, he got a war. Now you go ahead.